Familia ya Toroiku. Familia ya Toroiku. Nĩ maretwo haha. Nĩ maretwo haha. Familia ya Toro mũke mũine rwĩmbo haha. Nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Andũ nĩ nyumo gũthura mũkana tũine rwĩmbo rũrĩkũ rwa Toro. Mũrenda maĩ. Tũmaĩ. Sawa. Kĩoneki. Tũtoka tuine tũmaĩ. Tugatĩrie kandĩrĩ tũcoke tuine kĩoneki. Na ingĩ nyingĩ. Eha mami watwana tũtũ. One kũhoya hoya. Arĩkia kũhoya nĩ oke haha. Watoto wathakaria bamĩrĩ wega taki. Korei watorohire wega wĩ. Bamĩrĩ nĩ thakarie wega. Tarora nginya mamu wao wĩ. Ndacio nĩ mathakarĩtio wega. Githĩ tiguo ĩ? Maũndũ nĩ wega tũtarĩ na kĩũndũ ngoro. Asante sana. Reke tũigue rwĩmbo rwa tũmaĩ na andũ amwe nĩ gũtũrathima. Haya. Hĩndĩ ya kerĩ nĩtiguo na rĩu kuma thaa ici gũthiĩ na mbere gwĩciria igongona nĩ kũrutwo haha nĩ ũkwĩyonera maũndũ acio makĩarahũra maingĩre nĩtiguo acio nĩ atungatĩri aitũ nĩo maroka tũikae tũrũgamĩte wega biũ. Oh,
na ngenge o iria uhete muthamaki wa muoyo ndina mutumia muthamaki wa muoyo na ciana ici ciothe Ngai witu niwe uhete muthamaki wa mwana nicũthagĩrĩria Ngai unjiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu ndagitiganĩria harĩa njũĩ muthamaki wa muoyo ona igongona rĩrĩ ndĩrerire vita ndungata yaku ndiramwĩrire muthamaki wa muoyo nĩ kũrĩ andũ anene mũno nĩ kũrĩ andũ mena itĩo nene mũno nĩ kũrĩ andũ mena marĩtwa manene mũno ona nĩ kũrĩ andũ akũrũ muthamaki wa muoyo no ndĩragũthaitha ndĩrakwĩra muthamaki wa muoyo tondũ wa ndongoria meciria makwa njĩtĩkĩre kũnyiha cũthĩrĩria wone muthamaki wa muoyo nĩ kũnyiha nyihĩte vita wa gatanga muthamaki wa muoyo ndungata yaku muthamaki wa muoyo muthamaki wa tha Ngai witũ ũrĩa wothe angĩkwĩra ũrĩa wothe angĩtongorio niwe muthamaki wa muoyo ũrĩa wothe muthamaki wa muoyo kĩrĩa gĩothe ũngĩ gĩthĩinĩ wa ngoro yake gĩothe ũrĩa wothe ekũgweta muthamaki ũguo noguo ngwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igongona rĩrĩ tondũ rĩkĩrĩ na andũ aingĩ muthamaki wa muoyo ona mo matua mao ma ngoro ciao cia wendi wa maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa muthamaki wa muoyo mothe no ngũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra kũmarathima othe Ngai na wĩtĩkĩre kũrathima kĩambĩrĩria kĩega muthamaki wa muoyo gĩtagati ũkĩrathime muthamaki o kinya rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩrĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na macio manini Ngai witũ njũĩ muthamaki wa muoyo makaya marĩa mothe ngaĩte na ũrĩa wothe ngwĩrĩte nĩ ũiguĩte muthamaki wa muoyo njetereire kũhingĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesu ndahoya na ndacokia ngatho tuoye moko maitũ na igũrũ Jehova Ngai ũromũhingĩria kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ amina Mwathani ũraigua ihoya rĩu rĩake kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ amina maũndũ macio mangĩrotuĩka atĩ nĩguo Ngai ahoya kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ nĩ amina Jehova ũromuonia wega kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ nĩ amina ngoro yake ĩrohorera kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ nĩ amina njĩra ciake irohingũka kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ nĩ amina ũtheri waku ũromwarĩra kwenda-inĩ gwaku kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ amina na Mwathani nĩndĩtĩkaga mũgambo waku o rĩrĩa ũrĩnjĩtaga we kũrĩ gwaku Ngai kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ amina tũkũhingũra matu ma watũra maiguage mĩgambo yumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai roho na Jesu bũrũri witũ amen ũkwenda athikagĩrĩrie o rwario rũrĩa rumĩte kũrĩ we Jehova Ngai na Jesu na roho mũkũri witũ amina Mwathani ũromũiguagĩra tha kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo Mkuu witũ ameni ahera etĩkĩrĩke nĩwe Jehova Ngai na Jesu na roho mũkũri witũ amen amen ngai thĩ Mwathani amũrathime Bwana sifiwe niko na nyuko mũgeni